Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũtabania mogarũrũku ndudu-inĩ yake ya MINISTA, aingĩ a MINISTA ya ANANA arĩa marahutirio nĩ mogarũrũku maya nĩ meyumĩrĩtie kũheana mawoni mao ngũrani, gũkũ magĩtũgĩria President William Ruto na kwĩranĩra kwĩhotha harĩ ũtungata wao ministry-inĩ iria mathamirio. Ũrĩa ũrarĩ minista wa IGANDA na WONJORIA Moses Kuria na ũrĩa ũthamirio ministry-inĩ ya URUTI wĩra wa MUINGI nĩ acokeirie ngatho President William Ruto, akĩranĩra gũthiĩ na mbere kwĩhotha harĩ gũtungatĩra mũingĩ ta ũrĩa akoretwo agĩka ministry-inĩ ya IGANDA. Mimi nitafanya kazi kwa ile hali ambao nimeinua mambo ya biashara, nimeanza kuinua mambo yetu ya export, manufacturing yetu imeanza kuamka. Kuria ũrĩa warĩtio hĩndĩ ya kũrugũria waki wa ceceni ya ũkũria wa IGANDA kaunti-inĩ ya Garissa, augĩte nĩ aretĩĩra kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria hĩndĩ ĩrĩa akoretwo wabici-inĩ ya WONJORIA na IGANDA, gũkũ akĩranĩra gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ mũthenya wa rũciũ kũrĩa akarugũria ceceni ĩno kaunti-inĩ ya Vihiga. So I leave this ministry with my head high. I'm a very motivated person and I'm very very proud kwamba at least hii ndoto tukiwa na gavana kama Nadhif Jama hapa na mheshimiwa Deko hapa haitakufa. Ona kũrĩ ũguo Kuria nĩ ang'etheire arĩa makoretwo magĩkũngũĩra gũthamio gwake ta gũkorwo arahũrũrirwo madaraka, akiuga arĩ na thũ nyingĩ mũno cia kĩũteti iria gũthiĩ na mbere gũconorithia kũhĩtũkĩra ũtungata wake wa mũingĩ. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara, within 6 months wataanza kwenda kwa rais kumwambia ai amezidi sana mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Because vile itatoanga hii kazi na vile nitaruka hii Kenya kila pahali kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imesucceed kwa ile mipango ambayo iliahidi watu wetu. My friend, mtosheke na mjue ya kwamba kama ulikuwa unasuburiwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sebuze saa hii mimi na coordinate wizara zote 22, si utajihalia. Mwena-inĩ wake minista mũnene Musalia Mudavadi acokeirie ngatho President William Ruto nĩ kũmuongerera madaraka kuona arathukĩirwo kũrũgamĩrĩra ministry ya maũndũ ma nanja wa bũrũri igũrũ rĩa gũkorwo arĩ mũnene wa maminista. Mwena-inĩ wake minista wa mĩgũnda Ariswa Home kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri acokeirie ngatho President William Ruto thutha wake gũthamio kuma ministry ya maĩ nginya ya mĩgũnda. Rĩrĩ minista mwerũ wa WONJORIA na IGANDA Rebecca Miano augĩte nĩ eharĩirie kũiyũkia ministry ĩno na gũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri thutha wake gũthamio kuma ministry ya maũndũ ma Afrika ya irathĩro. Mogarũrũku maya na kũrĩ ũguo monekete gũkorwo marĩ ndũmĩrĩri ya kĩũteti ĩratũmwo kũrĩ atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Rĩu atongoria na mũingĩ makiuga ihinda nĩ ikinyu atongoria gĩtarũ gĩkĩ kũnyitana na kwaria na mwario ũmwe. Nyũmba ya Gĩkũyũ nĩ ngwenda kũmwarĩria ndĩmwĩre ũũ, mbogo ititwaranaga nĩ kwendana, mbogo itwaranaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũgitanĩra. Tiga nĩ mwĩtĩkĩrire mũtige gwĩtwara ta mbogo cia nduĩki, ate mũndũ agathiaga akona tarĩ we wetheire gĩtĩ, kana mũndũ akarũgamaga akauga niĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania na nĩ ndĩroiga, nĩ harĩ thĩna ũkũgĩa. No niĩ ndingĩhoya thirikari ya mũndũ gwĩtwo Ruto ihe andũ wakati marutire andũ a Kenya wĩra, tondũ ũhoro wa kũrora na mwaka ũmwe rĩ, ona niĩ ndĩ ta mwarimũ wa nduthi rĩ, ndingĩkũrora wĩra na mĩeri 3. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. We actualize